Naikuru mwena uliku? Bangladesh. Na Naikuru mwe maritwa mahinya ni kuri nginya kundu gwitagwo Radani. Radani rũgongo wa gwitũ. Ni kuri kundu kungi maritwa ma githungu we. Aya. All right. So we tera kama we ni we mwena ucio. Sawa. Aya. Riu Naikuru wajera we Bangladesh. Bangladesh iha. Karibu Eveready. Eveready. Ugukinya Bangladesh ucoke Eveready. Ni mwisho wa Naikuru. Uthiite na njira turathii na farere yakwa. Turathii na njoro. Turathii na uguo farere uguo na kou riu turathii Kericho. Riu ri ta njira atiriri. Mwe maritwa maku witagwo Mubi wa Ngahu. Mubi wa Ngahu ri riu ri mwana ni ku urite Moses Mwangi Wakaru. Uyu ni waku akaigana? Wakana. Wakaru ri ekura ri orire 2014 mwisho-ini. Eno korwo wa miaka igana kana ni wa guciarwo ri? Aciaritwo 1989. Uciari o mundu mugima wa na gibande giake. Ndakoretwo ni hindi oyaga. Tu ne 89 na uyu ora 2014. Tondu kuma 89 nginya 99 ena 10. Etiguo. So you were on 89 kana 99. 1989. Onyayo agiathana. 89 nginya 99 ucio na 10. 99 nginya 29. Ena gibau. Mundu ucio waku ni aceririo ni kwa gibandi. Ni aceririo tondu ni akoragwo na thina wa mwiri. Pole sana. Niki kia muthinagia? Akoragwo na thina wa mutwe. Ni arwaraga ringi ona agakoma thibitari. Acoka akauma akahona ona agathie cuguri ciake cia wira. Na agakiandikirwo kiriniki akinyuaga ndawa. Riu athire oro uguo agicoka agithie twiciritie ario wira akiura. Arutaga wira ku? Hindi imwe arutaga na kiria mai mahiu athiate na rori ici cikuaga hay. No riu akiura orire mwena wa Sariga. Tondu ndagika mwico ndahurirwo thimu ni thigari cia Sariga. Station getagwo Niga. Makinjira kwina mwanake kuu. Magikinjira maritwa make na nowe waheanire namba yakwa. Ngirwo ndimugire. Koguo namba yaku ni aririkanaga? Ni aririkanaga ona kwi hindi ingi orite agathie Isinya. Agitura kuu mwaka umwe na ni acokire akiririkana namba yakwa na akioywo ni mutumia mumiru mucamaria tumwema agikora handu akihurwo ni anake akimuriria. Rĩu mutumia ucio aria Gikuyu ri nake akiaria Gikuyu. Akimwira ndeithia na ni marahura na uhe irio cia kuria. Mutumia ucio akimuria mwanake kai ukoragwo wi Mugikuyu? Akiuga magikiaria na mutumia ucio na magithi makirara gwake. Riu mutumia ucio niwe aheirwo namba ni Mose akihurira. Tugithie akigirwo ni brother yake. All right. No kigira mwana? Na agirwo ni brother. Na riu hindi niwe ya Sariga ni muguthie? Acoka riu kura rita ringi riu hindi hindi ya Sariga ni muguthie? Ndiathire. Hindi iyo ri marwaraga mari eri na mwari wa nyina. O mutwe? Pole sana. Mwari wa nyina ri mukwa. Mwari wa nyina akoretwo maũndũ. Riu ndari nake nyumba no cio ndatigagwo tondu ni ageragia nginya kwĩita. Kwĩgeragĩrwo. Riu ucio mwari wa nyina tuire? Mwari wa nyina akoragwo na gũkũ Moru. Riu ti mũru. No ciana ciake no nĩ ngoragwo nacio. Nĩ mũndũ gwĩtwo Mwangi riu nĩwe riu
tutoe kuria yo ndetirwo ri ngiremwo nĩ gũthiĩ kũmũgĩra how nĩ nda understand mũthigari rĩu wamwĩrire atĩa ngĩmwĩra atĩrĩrĩ ahe Mose twarie nake Mose tũkĩaria nake akĩnjĩra maya marahũra ngĩmũria nĩkĩ ndiũĩ rĩu kũguo nĩ ũramenya wĩkũ aca wĩna ndawa akiuga ĩ ngĩra mũthigari mũhe ndawa mwĩre amerie ndawa we nĩ athiaga akuĩte rĩu twaragia nake rĩ ndagĩka ingĩ mũthigari rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ sawa ngĩmwĩra mũhe thimũ tũkĩaria nake ngĩmwĩra oke kana no ahote gũka mũciĩ tondũ ndĩna ciana na mwarĩ wa nyina na ndirona wa kũmatigĩra Mose akĩnjĩra nĩ sawa nĩ egũka mũthigari ngĩmwĩra mũhaicie ngari ĩna ũhe namba ya ngari ĩrĩa wamũhaicia tondũ njikaraga handũ bara-inĩ rĩ auge acukĩre hau Shell petrol station iria kũngora hau na nĩ ngũrĩha mbia cia ngari tũgĩtiganĩra ũguo na mũthigari akĩnjĩra nĩ sawa ngĩikara bara-inĩ ndĩmwetereire ngĩhũrĩra mũthigari ũrĩa thimũ ndona mathaa nĩ mathire mũno mũthigari akĩnjĩra atĩ mwanake waku rĩ ona ugire no ahote gũkĩ wika ngĩmũria ũyũ ũke wika nĩ auma na mbia koguo na njĩra nguhĩ mwanake aingĩ arekereirio kuma borithi arekereirio kuma borithi na we wetereire handũ ha gũthiĩ ũguo ũkwendaga hau utumishi wa wote kwa wote makĩrega gũkorwo me utumishi kwa wote na nginya ũmũthĩ ũyũ we mwana ndarĩ agĩkinya werwo nĩ acoka githĩ ũguo tiguo rũgano rũhana ora igũgũ nĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ twĩna mũmbi wa ngahũ na Moses Mwangi niwe mũriũ na nĩ mũndũ warĩ na wathe wa meciria na ta ũcio nĩ arĩ mũirĩtu wonake wĩna wathe wa meciria rĩu acio angĩ wa ciana cigana inya acio angĩ nĩ mesawa acio angĩ mesawa pole sana na nĩ wega hĩndĩ ĩmwe ũrathikĩrĩria ũhoro ta ũyũ waigua rũgano ta rwa mũciari ta ũyũ ũkera Ngai aririkane mũciari ta ũyũ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa aragerera na aciari marĩa mena ciana ciĩna mawathe na ũngĩgacemania na mũndũ wĩna wathe harĩa ũkũhota weteithia na ndũgatheke nĩ tondũ kwĩragwo rũrĩ itara rũthekaga rwĩ riko wahota gũkorwo we wĩ itara na ũratheka rwĩ riko na anyway mũndũ endige kwaria ndeto icio nyina wa Mwangi ndĩrenda gũkũnengera kanya ndagĩka ĩmwe warĩrie Mwangi Moses Mwangi roiko nĩ athiĩte Isinya na agĩikara mwaka mũgima na agĩcoka agĩkorwo he mũndũ ũkuona mũndũ gwĩtwo Moses Mwangi na nĩ mũndũ ũkoragwo na wathe wa meciria harĩa angĩkorwo arĩ please nyandĩkĩra kũhĩtũkĩra 2014 kana ũthiĩ thĩinĩ wa Facebook yakwa Manyari Original ũthiĩ ũndigĩre message hau inbox kana ũrore namba ĩ hau no ũnyandĩkĩre message na nyina Mwangi tarĩria Mwangi Moses Mwangi niĩ ndĩ mami wanyu na ndĩ gũkũ gwa Kameme o harĩa ũngĩkorwo ũrĩ akorwo nĩ ũranjigua ũcoke mũciĩ nĩ tũkũmicĩte mũno na nĩ tũgwetereire mũno na umwĩre kaũndũ kangĩ agĩkena nĩ tũkwendete Moses Mwangi nĩ tũrakwenda mũno nĩ ũndũ wa mathekania maku na wĩra waku wa kwĩrutĩra na hinya tũraigua tũkũmicĩte mũno na ndirĩ na ũru nawe na no kwendete. Alright, ũcio nĩ nyina wa Mwangi mũciari ũrutĩte o wĩra we mũritũ wa kũrera ciana ciĩna wathe wa meciria igĩrĩ na ũyũ ũngĩ nake mũirĩtu wa ciana ũkoguo nowe ũgĩtigĩirwo Ngai arokũhe thayũ na arohonia ciana icio ciaku na arehe ciana icio ciaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩu rĩ mũtũrĩre ũkoragwo hana atĩa we ũhoro wĩgiĩ kĩmeciria kĩafia tondũ rĩu ĩno nĩ torture kuma hĩndĩ ĩyo manjia kũrwara nĩ ndakorirwo na thĩna mũingĩ mũno nginya ngĩrwara mũrimũ wa cukari na pressure ona kũriganĩrwo nĩ ndiganagĩrwo mũno na nĩ ngoretwo na ihinda iritũ ngĩrera nginya ciana icio cia mwarĩ wa nyina nĩ atatũ
Rĩmwe amenerete na kage kanini. Ona ndĩgatigire ndakahithia kũndũ. Rĩu mũtũrĩre nĩ ũkoretwo wĩ mũritũ mũno mũno makĩria. Naguo nĩguo. Na no barũa ingĩrutaga. Alright. Rĩu rĩ, Ngai rĩ, twathoma kiugo haha thĩinĩ wa ibuku rĩa Esther. Ngai nĩ arĩtũma mũndũ ũrwo nĩ toro. Kũririkanwo. Ngai nĩ aririkanaga ona mũcitũ ũcio waku. Agatũma kũrirũke. Agatũma kũgĩe na thuna ĩgũtũma mũheke gĩtĩo bũrũri mũgima thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Gĩtiguo. Ngai ndoragia atĩ orie kwa nyina. Kwa nyina angiuga gũngĩkorwo nĩ andũ a kamĩtĩ ekũria kamĩtĩ baumwo ũrio kwa nyina wa Mwangi tũmarathime. Gũkorwo nginya kwĩna mũmbunge kana senator kana president. Angiuga aca hehe kũu nĩ gũkorwo nginya na watho wa meciria. No Ngai ndaroraga ũguo. Ngai no akũhithũkĩre na kĩrathimo. Acenjie mũtũrĩre na acenjie rĩtwa rĩanyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ndenda umĩre hau ũguo ũthiĩ ũkore no Ngai nĩ egũkwĩra ũrĩa tũgwĩka. Njoke rĩu nawe tũrĩgĩcoka twarie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ. Na waigua riboti ĩyo yothe rĩu ĩteo rĩu tũkorwo nĩ ta ithuĩ twahetwo riboti ĩyo ithuĩ nĩ tũngĩamĩkire sure Mwangi nĩ akinya moko-inĩ maku. Na Mwangi ũcio nĩ aragia gĩthũ kĩrĩa aragia nĩ aragia kĩnjaruo na nĩ aragia gĩthii ciothe. Rĩu mũndũ angĩ na nĩ mũirũ rĩu mũndũ angĩ mwana nĩ macanganyikagĩrwo. Nĩ mũnjaruo kana mũgĩthii. Alright. Haya rathimwo mũno. Alright, ũrĩ gwa kameme kayũ ka mũingĩ na tũthiĩte oro wega. Ũcio nĩ nyina wa Mwangi. Nyina wa Mwangi kuma kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Bangladesh. Kũrĩa mwena wa Naikuru na andũ a Bangladesh mũgeithĩke inyuothe. Andũ a kũrĩa London Naikuru mũgeithĩke inyuothe. Andũ a Gacura a George Kagima mũgeithĩke inyuothe. Andũ a mĩtĩ mĩingĩ mũndũ ũgwĩtwo Mzee Macoine mũgeithĩke. Na mũndũ ũgwĩtwo PK kana Njoroge wa Mzee Macoine. PK nĩ mwendia mũnene wa mĩgũnda ageithĩke harĩa arĩ. Asanteni sana. Nakuru County tunawapenda na county ciothe iria mũrĩ mũthikagĩrĩria gũkũ na nja ya bũrũri asanteni sana. Ngũririkania atĩ tũrebanga na mbeca ciringi 300,000 300,000 Kenya shillings na kwĩragwo kagũrũ keime gatihana kagũrũ ke mũhunde na ihenya wĩbarabarie tondũ itionagwo nĩ ithayo na gwĩraga mũtũrĩre ũyũ no nginya ũkarisk no nginya ũkageria twĩ hamwe. Andũ arĩa wonaga maũndũ harĩa igũrũ andũ acio makoragwo mariskĩte maũndũ maingĩ. Mũthuri nĩ egũkorwo agĩkuhĩrĩria microphone ĩyo no Ngai thutha wa rĩkia kũmĩka ũrĩa twĩkaga. Koguo ndĩrenda wĩhĩke na ihenya wĩingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 3038 account name kameme amount ĩkĩra ciringi 100. Alright. Alright. Haya. Inabedolea message. Mũndũ gwĩtwo Mr. Nyanjui. Mr. Nyanjui. Message. Okay, nĩ gũkĩngora ndikĩonete message. Alright. Aya, mũrĩega. Ũhoro waku? Oka umenyete uri mu nikumenyaga kameme-inĩ maitu we mwega biũ ndirĩ ũru nĩ mũrokire rĩu mumĩte nakũ? Ithuĩ tumĩte Elementaita game mũtaita nĩkuo mwĩtaga ũguo kũrĩa njiguaga ũkiuga Njoroge wa Maco rĩ Njoroge wa Maco nĩ kamwana gakwa mũrĩ hau njirani. Okay. Nĩndĩ ũka hĩndĩ ĩmwe nĩ njitaga ngĩrwo atĩ kũndũ kũu atĩ nĩ kũrĩ mbũri cia gũthĩnjwo ngona tarĩ maheni atĩ nginya ngũkũ cia gũthĩnjwo ona wenda ya gũcina ona ya gũcina. Koguo Njoroge ndahenagia ndigũgĩũka rĩu rĩ nĩ mwangora mũthee ha marĩtwa wĩtagwo niĩ ha marĩtwa njĩtagwo Samuel wa ng'ondu wa mũthuki wa ng'ondu wa mũthuki. Haya rĩu mũtumia wĩ haha no harĩ we? Mũtumia wĩ haha nĩ mũtumia wakwa
Mrs. Wangondo. Wetagwo Elizabeth Wambui. Wambui. Wambui wa Wangondo. Riu ri mwana ariruo muno. Riu ta njira ini mwareho niki guku tondu ku ni takurara. Riu ri twareho ni mwanake mũrũ wa maitũ ũrĩa warĩ ũgakĩhinga nda aumaga rĩna ndarĩ acoka mwaka ũrĩkũ? Mwaka ekenjuga rita rĩakwa rĩa mũico rĩ 1984. 1984 hĩndĩ ya ng'aragu ya gathirikari. Ele tukaga atikĩmenya ya thirikari nĩ ya gathirikari ona thirikari nĩ kairĩtu nĩ ũkĩrĩa mũtu wa gathirikari. Okay, ũkorwo warĩ wa yerũ nĩ arĩa gũkinya mũkũro na twarĩa nginya we mwĩthĩ. Rĩu rĩ mwanake wanyu kĩhinga nda egũthiĩ na mĩaka igana nĩ arĩ mũndũ mũgima? Arĩ mũndũ mũgima, mũndũ gũkorwo ahikanĩtie ahikania na makamba magatigana na mũtumia ũcio tondũ na hĩndĩ ĩyo no matiganaga. Kaĩndigana tambĩrĩirie tene. Nĩ ndĩreciria atĩ nĩ oro rĩu ĩrambĩrĩirie. Yambĩrĩirie tene. No ndĩakĩrĩ nyingĩ ta rĩu. Rĩu nĩ yakĩririe. Okay, nĩ mahĩtanĩtie na mũtumia wake. Na rĩu agacoka nake akaumagara agathiĩ nginya mwena wa Eldoret gũthũkũma. Agacoka ningĩ arĩ kũu Eldoret we nĩ ũkĩ ũhoro wa anake. Anake nĩwe nĩ andũ a kũhikania. Agacemania na mwendwa ũngĩ mũkĩyũ agakĩmũhikia. Arĩkia kũmũhikia rĩ ndagũgĩtũra Eldoret mũkĩyũ. Mũgone kuga nĩ mũndũ wa nakũu Keio Valley. Mũirĩtu nĩ wa nakũu Keio Valley. Amũhikia rĩ nĩ mokire mũciĩ moka na tũkĩmona na nĩ mũirĩtu nĩ wanjĩra gwitũ rĩ nĩ Keio Valley. Ngamũria Keio kana akaja pana Keio Valley. Nĩguo gwetagwo Keio Valley harĩa handũ hetagwo Iten mĩena ĩyo. Rĩu makĩonana hĩndĩ ĩyo nake mũthuri we rĩ arutaga wĩra wa kũhaka rangi thibitarĩ ĩyo ya Iten agĩkorwo na kũu. Ithuĩ na tũtikĩrĩ mwena wa Mũtaita akĩrehire mũtumia mũciĩ na tũkĩona mũtumia na magĩcoka makiumagara. Ritho rĩakwa twakinyania nake hau no nĩ acokire agĩũka thutha agĩkora mũtumia ũyũ wakwa. No okire ngiuma rũcinĩ nake mathaa ma hwaĩ-inĩ akĩingĩra ekana nĩ yumagaria gũthiĩ gwĩcereria ciana no akĩigua hĩndĩ akang'aragu karĩ kuo. Rĩu nĩngĩcoka gũka nĩguo ndakorirwo akĩnjĩra ona Jacobu ararĩ kũndũ kũrĩkũ. Ararĩ gũkũ etagwo Jacobu. Etagwo Jacobu Muchemi. Jacobu Muchemi na nĩ ongereire karĩtwa kangĩ etaga Jacobu Maina Muchemi. Rĩu tũgĩeterera nĩ agũka kĩndũ 1994 rĩ nĩguo my brother ũngĩ mũkũrũ anjĩrire Muchemi rĩ nĩ arandũmĩire marũa aranjĩra mũndũ ararĩ thabarĩ ya Uganda na nĩ arokire no nĩ agũka ica ikuhĩ. Tũgĩeterera ica ikuhĩ rĩtirĩ rĩakinya. Thabarĩ ya Uganda auma thabarĩ ya Uganda nginya ũmũthĩ ndarĩ oka. Na rĩu rĩ aciari meho? Aciari nĩ mahurũkĩte othe na marahurũkire o mũndũ ũyũ Jacobu atarĩ oka. Baba nĩ wambire kũhurũka na Jacobu arĩ mũciĩ no mami kũhurũka rĩ ona ndiũĩ kana nĩ amenyire mami wao nĩ ahurũkire. Ndangĩmenya. Rĩu rĩ ndĩrenda warĩrie Jacobu ũmwĩre wĩ gũkũ kameme kayo ka mũingĩ na andũ nĩ moraga. Andũ magĩthiaga na magũrũ. He mwanake worĩte mũno na akoretwo igai rĩake na nĩwe warĩ mũnini agĩthiĩ bũrũri wa kũraya agĩciria na cirĩku-inĩ agĩciria ciothe igĩthira akĩambĩrĩria kũruta wĩra wa ngũrũwe kũrĩithagia ngũrũwe na arĩaga indo cia ngũrũwe no nĩ acokire agĩcoka. Ũkana rũngũ cia wana rũgua thĩinĩ wa Bibilia nĩ acokire koguo andũ ti hĩndĩ mambĩrĩria kũra na korwo hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ njanjo rĩ rĩu hĩndĩ ĩyo nĩ ingĩatũnga akĩmwendire. Jacobu rĩ tondũ kĩmwarĩrie ũmwĩre wĩ gũkũ ũmwĩre we nĩwe mũrũ wa nyina wa ng'ondu gĩtiguo na rĩu we nĩ mũmwetereire. Nĩ mwathamire kũrĩa mwakoragwo? Mwĩre o no kũu mũkoragwo na angĩkorwo he ciana cia Jacobu irakoigua
Leu umera leu ni muramera. Mushemi. O no angodu wanyu. Ole wakorerire. Yakwira mushemi ugerie. Tumaga tuikare na thina muingi ngoro. Tuwiciria asani. Nigi gwiciria jigwa ruo ruingi muno. Ndirakuria mushemi ucoke na mucii kana wiyumirie uge ndi hana nigetha na ithuĩ tũhote kũmenya harĩa ũrĩ. Korwo nĩ tũramenya wĩ harĩa rĩ, ona ithuĩ no tũkaigua ngoro ĩ ngenu. Ciana itindaga igĩyũria baba ũcio twĩraga baba mũnyinyi rĩ eha, na niĩ ngakĩmwĩra atĩ no arĩũka. Rĩu tiga kuga ngwaragĩrĩria ngakwĩra nĩ ũrĩũka, ũka kana wĩyumĩrie kana ũke gũkũ gwa Kameme uge atĩ niĩ ndĩ hana na nĩ tũgũĩ no tũkũgĩre itigire metwo mũno nĩ gũkũgĩra. Alright. Shuri mugambo wa brother ya Jakufu na Jakufu Musemi uria worire 1984 na athire mwena wa akihikania kuria Kerio Valley kuria Iteni agicoka riu niki agikorwa nganio na kawira na ithe wa gweta ithe wao Njoi reke kunengere gatibu ino ri odo gitunguru ni yokaga gikahiũha ndukinengera mama ya wang'ombe ni undu uria ngenda kuga ni atiriri Ngai ni egutuma mundu urwo ni toro kiu nikio kiugo kiria ndathoma muthenya wa umuthi Ngai ni egutuma mundu gwitwo Musemi orwo ni toro kana ndore all the moyo Musemi morwo ni toro nginya muhingire ihoya ria ngoro yanyu bitiguo nene riu mumi uguo muthie wia no ngari mucoke ni mukwirura ndirenda rĩu na tũkiumaga rĩ no tũratũmĩtwo rĩngĩ tondũ twagũte nĩ tũroka gũkũ kero mwathimũ na maninyarĩ ũmere nĩ ageithio nĩ andũ a ngĩmi Elementator ngũgĩũka nĩ tũroka ũroka rĩ nĩ ngũbanga na no nginya tũkonana nawe ũngĩũka we wakinya kũu mũciĩ ũcio rĩ ũcio wa Nũngari na PK ũkĩrĩ mũkinyi Ngai akĩrĩ mwega mũtikamake rĩu rĩ nĩ mũkuonio ũrĩa mũkuma na Nũngari wĩ sawa andũ akwa nyumagĩũkire aya na ndatũmĩrwo ngeithi nĩ andũ a kũrĩa game Nũngari nĩ twaciamũkĩra. Thank you so much na nĩ ndĩgĩũka. Alright, gũkũ nĩ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ na nyambe kũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tabarĩra ya njanjo mweri 2 mweri wa 10 2021 na nĩ njũĩkaine rĩ teithia mũndũ ũcio gwĩtwo Musemi harĩa arĩ orwo nĩ toro. Rĩrĩa gũtũma ĩmwe kwa ĩmwe thĩinĩ wa M-Pesa paybill number itũ nĩ 3080 account nĩ mwandĩke rĩtwa Kameme amount wĩkĩre ciringi igana rĩmwe. Ndĩrenda ngũririkanie atĩ in the next few minutes drone cikwambĩrĩria gwĩkwo andũ mambĩrĩria kuohorwo mũndũ athiĩ na ciringi ciake 300 ukambĩrĩria biacara yaku na gwĩciria wĩna plan ya ũrĩa ũrenda gwĩka plan atĩ ũrera Ngai nĩ ndĩrenda gwĩka ona nona koguo ndĩrenda gũkũhe paybill number itũ nĩ very easy 3080 na ĩkũrehe message yandĩkĩtwo vuvuzela. Ũguo nĩguo maũndũ magĩikaire. Mũndũ wa